Na ti Nĩguo. kũmate ndamateire. Nĩguo. Kwĩragwo mũndũ nĩ ambaga gũikĩria. Twarutire wĩra mũnene mũno. Na Ngai agĩtũteithia ũgĩthiĩ wega. Koguo gũkĩragwo ona ngoko ya thubu nĩ ĩhũmũkagwo. Ĩĩ, ndũngĩgĩtinda ũnyuĩte, na nĩ tũrakĩhũmũkire. Tũramba gũkĩrorera bũrũri ũrĩa ũrathiĩ. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnjĩta ũmũthĩ nĩgetha twaranĩrie andũ aitũ na andũ aitũ, tondũ andũ mekwaranĩria matiũraga. One. Karibu sana, Captain Kongo, na Asante. nĩ ngatho mũno makĩria, na no wega tondũ nĩ wauga nĩ twathire gathabarĩ na tũkĩrĩkia. Naguo mũingĩ o wa Kenya na mũingĩ wa kĩrĩma ũkauga hĩ nĩ kũritũhire mũno. Ndikĩũĩ nawe rĩrĩa mwaikara na president, mwaikara keheri-inĩ, ũrona maũndũ maikarĩte atĩa, Captain? Nyambe njuge rĩu andũ amwe ta ithuĩ rĩ, twarĩ kuo hĩndĩ ya Manjenet. Na koguo nĩ hinya mũno ithuĩ kuona atĩ nĩ gũthũku mũno, tondũ twanakĩona gwĩ kũũru hĩndĩ ĩyo ya Manjenet. Na njĩre andũ bũrũri ndũrĩ wahũtha, no ũthiaga ũkĩritũhaga. Na bũrũri ũkoragwo na maũndũ maingĩ ma gũkũ thĩinĩ wa bũrũri na mangĩ moimaga na nja wa bũrũri. Na niĩ nĩ njiguaga Mheshimiwa Ruto akĩgeria mũno gũtarĩria andũ ũrĩa kũhana na ũrĩa kũrathiĩ, no gũtikĩrĩ kwĩragwo mũkomania mwaki ũtarĩ thenya ndaninaga ndogo. Ũguo nĩ kuga gũtirĩ hĩndĩ gũgakĩgomana igana kwa igana, maũndũ mothe matuĩke atĩ nĩ mega igana kwa igana. Koguo na kwĩrwo ti kwega ti ũru, tondũ nao andũ harĩa maraigua kĩratũ gĩkĩhihinya no nginya moige, na nĩo magĩkĩrĩte. Koguo ndũngĩmera makire na ndũngĩmera matikoige, no nĩ mekwenda magacokerio, makerwo kĩrĩa kĩratũma gũthiĩ ũguo, nao magathikĩrĩria, matige gũtuĩka atĩ ona ũrĩa merwo no gũkararia. Rĩu kĩbũrũri kwĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere, na nĩ tũĩ ũguo. No nyambe njuge wanjĩra mũno ũhoro wa kĩrĩma, njokere karũgano ndaheanire nĩgetha njũke harĩa tũrĩ rĩu. Njuge andũ aitũ a mona rĩ, ti andũ ahũthũ. Na andũ aitũ rĩ, ithuĩ andũ a kĩrĩma rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtũhũraga, nĩ ithuĩ twĩhũraga. Mbara ciothe ciambagĩrĩria gũkũ kĩrĩma-inĩ na irũagĩrwo oro gũkũ. Na nĩ ndakwĩra twarĩ kuo hĩndĩ ya mũthũngũ. Hĩndĩ ya mũthũngũ andũ megayanire itungati na ngati. Mũthũngũ akĩgwatia gĩko, tũkĩrumania nginya mũthuri ũgwĩtwo Mũthee Kenyatta agĩũka agĩtũhonokia, tũgĩkĩheo wĩyathi, agĩtongoria. Mũthuri ũcio akĩnina mĩaka 10 rĩ, ti ndũrĩrĩ ici ingĩ cianegenire ikiuga nĩ cianogio nĩwe, no Gĩkũyũ kĩoigire njogo ĩno rĩu nĩ ĩkũrũ, nĩ ĩkũrire, nĩ tũthĩnjĩrwo tũnyue thubu. Ũhoro ũcio ũgĩkĩambĩrĩria hau, gũgĩtuĩka nĩ kũrĩ andũ mataramwenda, na hĩndĩ ĩyo na gũtiakĩrĩ andũ angĩ moĩ gũkararia mũnene. Tũgĩũka hĩndĩ ya mũthuri Koigi ũteragwo, na nĩgetha tũkinye gwĩ Koigi ũteragwo rĩ, nĩ tondũ andũ aitũ mũthee agĩũka gũkua rĩ, nĩ maremirwo nĩ kũiguithania. Akĩgeria kũmathaitha, akĩmera nyitanai mũmenye ũrĩa mũkuma haha, tondũ ndigĩtũra muoyo. Na akĩmatũma kũrĩa Sagana Street Lodge mathiĩ magacire nĩgetha matikaiguo nĩ mũndũ. No mũndũ ũrĩa wareheire mũthee, tondũ nĩ mahĩtanirie, matiaiguithanirie, mũndũ ũrĩa wareheire mũthee report wa mbere rĩ, nĩ mũndũ wetagwo Tom Mboya. Nĩwe wokire akĩra mũthee andũ aku nĩ marema, Nĩ maremanwo, na nĩwaigua ekũmahithĩte kũu matikaigue. Koguo mbara yakĩrĩo atĩ bikibiki itikũringa cania, itigũthiĩ metumi, no tũgĩkararania rĩ, twaiguire bikibiki ĩ gĩthaka-inĩ kũndũ gwĩtagwo Baringo, ciatemagĩrwo bara ciĩ kũu tondũ gũtiakĩrĩ bara. Tũkĩũrĩra, tũgĩkĩrumio nĩ Moi, no No Moi onake ndarĩ gũtũhũra atũhũrire tondũ kwagĩire andũ meĩtaga pro Moi na angĩ metagwo anti Nyayo na pro Nyayo, aya nĩ a Nyayo, aya ti a Nyayo, na no Agĩkũyũ maragayana. Right. Na no maratuana marĩtwa macio. Ũngĩathikĩrĩirie kũndũ kũngĩ gũtiarĩ ũhoro ũcio. Gũgĩkĩgĩa andũ a Moi na matarĩ a Moi. Nĩguo. Mbara ĩkĩgĩa igũrũ. Koguo Moi wĩra wake warĩ ũmũthĩ akanyitĩrĩra aya makahũra aya, rũciũ akanyitĩrĩra aya makahũra aya. Tũgĩthiĩ ũguo kinya ningĩ tũkĩrĩa thĩna mũingĩ mũno. Mũgĩkũyũ anyitanaga nĩ thĩna. Tũkĩrĩa thĩna mũingĩ mũno. Tũkĩnyitana na ihenya mũno. Na Kibaki agĩgĩũka na akĩneneha. Nĩguo. Rĩu Kibaki nĩ akĩrorire bũrũri ũyũ wega. Right. Tũmũcokagĩria ngatho. Na andũ magĩkĩamba kũhorera tondũ nĩ marĩ na thĩna mũingĩ mũno. Nĩguo. No rĩu ningĩ nĩ tũronire ningĩ Mũgathe Uhuru wa Kenyatta agĩũka gũtiga gĩtĩ. Ningĩ tũtirarĩ hamwe. Nĩguo. Twagayũkanire. Na no ũhoro ũcio wa gũtuĩka tũtingĩikara thĩ, tũtingĩrĩkanĩra, na Mũgĩkũyũ e mahĩtia merĩ. Mũgĩkũyũ e ũiru mũingĩ mũno. Ũiru, ũiru. Kamaru ainire mwaka wa 1978 akiuga Agĩkũyũ aitũ, ũiru wanyu nĩguo ũkamũikia irima. Right. Na nĩma wanatũikia. Ũiru na kwĩyenda na gũkoroka. Tondũ Mũgĩkũyũ ndarĩ ĩia witũ, no ĩia wakwa. Ona ũmũthĩ gũtirĩ Mũgĩkũyũ ũkĩraga agĩciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, no ũrĩa we ekũgunĩka na andũ ake. Kana nĩ thirikari-inĩ, kana nĩ kũ, kana nĩ arimũ, kana nĩ a. Mũgĩkũyũ wothe harĩa arĩ eciragia ũhoro wake. Na nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno. Rĩu ndĩgĩtigane na history njũke haha tũrĩ ũmũthĩ. Kuma gĩthurano gĩathira-rĩ, Agĩkũyũ aitũ magayanĩte amwe nĩ Azimio, arĩa angĩ nĩ a UDA. Hatiarĩ ngayano ĩngĩ no ĩyo. Andũ aitũ matũraga o hau, kũrĩ a Azimio na kũrĩ a UDA. No ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe nĩ cioimire hau. Nĩ tũronire mũnene wa bũrũri athiĩte kũrĩa Nyanza. Right. Na ĩyo nĩyo ĩkĩrĩ ngome ya mũnene wa Azimio ĩtagwo Raila Odinga. Andũ acio maracokania ndundu, marerana tigai ũrimũ. Ũyũ rĩu nĩwe wĩna thirikari, Nĩwe wĩna thirikari. nĩwe wĩna thirikari na nĩwe wĩna kahiũ. Rekei tũmwĩte oke, tũmwĩre ithuĩ nĩ tũkũruta wĩra na kĩ? Na thirikari. Right. Na nĩ mũrakĩonire wĩra ũrĩa ararutire kũu. Yes. Tondũ onake rĩ, ndangĩthũra ũguo andũ makĩaria, andũ makĩiguithania. Tondũ ona ngumo yake no noguo ĩkũneneha. Nĩguo. No gũkũ gwitũ rĩ, Azimio na UDA itirĩ ciathi, Iciathira. itirĩ ciathi. Right. Tũraga kuo. Ũgĩthiĩ kwa Mbaruhia rĩ, nĩ ũkũigua Wetangula nĩ wa kĩama gĩtagwo Ford Kenya, Mudavadi nĩ wa kĩama gĩtagwo ANC. ANC, wa Marwa me kĩama gĩtagwo DAP. DAP Kenya. Gwĩ ciama ta hakuhĩ ikũmi Nĩguo. na wa Mũnyinyi acio othe. No andũ acio rĩ, makinya kwao rĩ, manyitanaga makahinga makahinga hema. Makerana we kũrĩa ũkoragwo rĩ, tũrenda kĩna, ũthiĩ ũtũrehere. Nawe kũrĩa ũkoragwo rĩ, ũthiĩ ũtũrehere kĩna. Nawe kũrĩa ũkoragwo ũthiĩ ũtũrehere kĩna. Tondũ ithuĩ rĩ, tũratahĩra andũ aitũ tũmarehe, Tũmarehere. tũmarehere. Koguo o kũrĩa ũkoragwo nĩ ũhoro waku, no tũrenda we ũtũrehere kĩna. Okorwo nĩ president athiĩ kũu, ũkaigua ngarari ciao nĩ ciathira. Makamũ confront marĩ manyitanĩte, makamwĩra ithuĩ gũkũ tũrenda kĩna na kĩna na kĩna. No warora gũkũ gwitũ rĩ, andũ a mbere a gũcambia thirikari nĩ andũ aitũ. Na kũmĩnyũrũria. Makĩinaga nyĩmbo a Kĩmani wa Tũrako, atĩ tũgokĩra tene, tũgokĩra tene. Kũnyararia, gũthirĩkia. Rĩu rĩ, niĩ ngaigua kĩeha tondũ rĩ, thirikari nĩ yaikarĩra itĩ. Nakwo ndĩraiguire mũndũ akĩhunjia handũ na ndikũmũgweta ndagaconoke. Ĩno thirikari ndĩngĩikara, ĩno thirikari nĩ ĩkũgũa. Mũrata wakwa, Thirikari ndĩgũaga, ndĩkaga atĩa? Ndĩgũaga. We no ũgwe hau haku nja kana ngari ĩgwe barabara. Thirikari ĩngĩgwa ha? Ningĩ we ũngĩkorwo ha thirikari ĩngĩgwa? Ũngĩgwa nayo. Ũngĩkorwo ha? Ndĩrĩ ũngĩgwa nayo. Rĩu rĩ, mĩario ta ĩyo rĩ, nĩyo ĩtũthũkagia. Tondũ ũrahenia andũ. Na hĩndĩ ciothe ũngĩtuĩria rĩ, mĩario yothe tondũ ĩkiumaga kũrĩ ateti rĩ, ũngĩrora thutha wayo rĩ, he mũndũ ũrona kanyamũ. Twĩ hamwe? He mũndũ ũrerwo thiĩ ũrume thirikari nawe ũrĩe gĩkĩ. Thiĩ ũnyũrũrie mũnini wa thirikari, mũnini wa mũnene nĩgetha ũrĩe gĩtuĩko gĩkĩ. Ona ndakĩiguire mũteti ũmwe arũgamĩte akiuga ĩĩ rĩu nĩ gwakĩgeithanio atĩ President Ruto nĩ mageithania na Raila, rĩu ithuĩ nĩ twathira, ĩĩ ũhoro witũ nĩ wathira Mount Kenya. Rĩu rĩ, ũguo nĩ kwenderia andũ guoya. Nake arĩ o kĩndũ araca, Aracaria. Tondũ rĩrĩ, tondũ wakiuga nĩ twathira rĩ, tondũ President Ruto nĩ mageithania na Raila rĩ. Ka twariganĩrwo nĩ 207 mageithanĩtie marĩ igana. Yetagwo Pentagon. Pentagon nĩ mĩena igana. Eka mũgwanja. Yarĩ na kona mũgwanja. Ithe matiakĩrĩ hamwe othe makĩgeithania. Makĩrĩ kũndũ matũgirire. No rĩu mũndũ nĩ oiga atĩ rĩu tondũ Raila nĩ mageithania na President Ruto, ithuĩ nĩ twathira. Mũndũ ũcio arendia guoya nĩgetha gĩtagatĩ-inĩ kĩu one kanyamũ gakũ Gakũrĩa. Gakũrĩa. Rĩu rĩ, niĩ njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩyo kwageithanirio 207 rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno mũno mũno, andũ ta mũgwanja rĩ, gwĩtuĩka nĩ 42 versus 1. Tũgĩtigwo tũrĩ ithuĩ ithuĩ. Kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire tũtigathire, tondũ tũtingĩtũraga, nĩ tondũ andũ othe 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 twarorete njata ĩmwe yetagwo Mwai wa Kĩbakĩ. Ona guoka tũnjata tũngĩ tũnini tũramena andũ makoiga aa, ithuĩ tũrorete njata ĩrĩkũ? Ĩmwe. Ĩmwe ĩrĩa ĩtagwo Mwai wa Kĩbakĩ. Na tũkĩrema, tũkĩrema tondũ namba twĩnacio na twĩna na twĩna na nĩ mwaigua anake acio njugaga rwĩmbo rũu rũhũrwo. Moigaga ũingĩ witũ Nĩguo ngo itũ. Nĩyo ngo itũ. Ũiguithania witũ kĩrũme nyambo. Rĩu ĩ, andũ anga andũ anga matikĩnyitaga. Nĩguo. Angĩkorwo mationire hau kĩrĩa gĩatũma tũhonoke rĩ, na ndĩmere atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũkenagio nĩ ũingĩ ũrĩkũ. Nĩ ũingĩ witũ. Ĩ, ti atĩ andũ nĩ matwendete, nĩ kũrigwo marigagwo aya tũkũmeka atĩa, na nĩguo makĩigana. Na nĩ waigua anake acio a Kahwaiti na Samido makiuga ũru wa Mũgĩkũyũ ndũkoime he Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ, no ta menya nĩguo kũhana. Ndĩraigua andũ magĩteta atĩ nĩ tũratunywo itĩ. Gũtirĩ mũrũrĩrĩ ũthiaga gũthiĩra Kamau kana Karanja gwa thirikari. Njoroge athiĩ, athiaga kũheana cia Kĩariĩ. Chege athiĩ, athiaga kũheana cia Wangarĩ. Njoki athiĩ, athiaga kũheana cia Kamau. Na niĩ ndĩroiga ũguo tondũ niĩ ndĩgĩkoragwo thirikari-inĩ. Niĩ ona mũnene wa bũrũri nĩ njĩraga andũ, niĩ ingĩenda kũmuona rĩ, niĩ ndiendaga, ndibataraga atĩ gũtwarwo nĩ mũndũ. Aca. Ndibataraga gũtwarwo nĩ mũndũ. He ũrĩa twarĩkanĩire, wenda kũnyona, ũgetana haha, kana ũgetana haha, ũgoka. Koguo nĩ kĩrĩ maũndũ maingĩ mũno njiguaga. He mũndũ wao ũranjĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ mũnene mũno, aja mũthee, twarie na andũ anyu, tondũ rĩu rĩ, kũrehagwo rĩtwa rũcinĩ. Mũnene agakiuga he wĩra ũkuoneka haha, rehei rĩtwa. Rĩtwa rĩgatwarwo rũcinĩ. Kamau. Gwĩkinya thaa inya angĩ magoka. Thengia Kamau ĩkĩra Njoroge. Kamau ti mwega ona ndakwendete. Gwĩkinya thaa thita angĩ magoka, thengia Njoroge ĩkĩra Karanja. Njoroge no ang'ania, akona ahũrĩte kura kũu, akona ekĩte atĩa. Gwĩkinya thaa kenda, gwĩkinya thinacara rĩ, rĩtwa rĩcenjetio maita matandatũ. Atĩ onao makerana atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũrĩa witũ wacaragia wĩra rĩ, ndagĩũke anyitĩrĩre haha wamũira andũ aya meke atĩa? Matuĩte itua. Matuĩte. Wanyita? Na niĩ ti andũ ndĩrahenia, ndĩramahe ũhoro wa ma. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩninaga. Ithuĩ. Na ithuĩ ona tũtiendaga kũhũrwo nĩ andũ angĩ. Nĩkĩ? Tũrakĩhũra tũkaninana. Ithuĩ enyewe. Rĩu koguo andũ aitũ mamenye atĩ ũingĩ ũcio witũ Kũrĩ andũ aingĩ mũno mararaga matarĩ toro. Nginya ona amwe ũtangĩciria we. Ona amwe matũthekagia ti gũtwenda. No makamenya atĩrĩrĩ, aya matarĩ ho rĩ, kũrĩa ndĩrenda gũthiĩ ndingĩki? Ndingĩkinya. Ndingĩkinya. Koguo mangĩona handũ ona ta rĩu kĩthurano kĩu kĩrathirire rĩ, na njokerie andũ aitũ ngatho rĩ, twarĩ na ũgwati mũnene mũno mũno mũno. No Mũgĩkũyũ nake nĩ mwega tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mũgĩ, Mũgĩkũyũ we rĩ, arora handũ ũrĩa haikaire rĩ, nĩ ohĩgaga na ihenya na agatua itua. Tondũ rĩu nĩ twakĩgayanĩtio, tũtiarĩ mwena ũmwe. No andũ aingĩ meka mathabu rĩ, makĩgwa mwena ũmwe. Na njĩra nene mũno atĩ ũhoro ũcio ũgĩtuĩka nĩguo ũgũtua kĩ? Itua. Nĩguo ũgũtua itua. Na hau nĩho twahonokeire. Hau nĩho tondũ korwo tũtiekire ũguo, na nĩ njĩraga andũ, ona ta rĩu rĩ, kũu twagĩthire rĩ, na nĩ njiguaga andũ magĩteta rĩ, biũ biũ, ici nja, minista 24, twĩna minista nĩ anana kana nĩ kenda. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũrathana tũtakĩrĩ twakinyia hau. Na handũ andũ macokie ngatho, no ũraigua andũ makĩnege? Makĩnegena. No ũraigua andũ makĩnegena. Ĩ anga gwathire, ĩ anga twerĩirwo, ĩ anga gwathire. Na rĩu rĩ, andũ mambe mamenye kũheo ministry, mũndũ ta minister akoragwo na mahinya maingĩ mũno. Koguo kũnengerwo ministry ĩyo iki nĩ ũhotani mũnene mũno. Tondũ minister ũcio ena indo angĩtũrehere. Ona ategũtinda akĩũria andũ aya. Kwĩ indo angĩtũrehere. Na niĩ ndiũĩ andũ aitũ mageka atĩa mathire ũiru. Tondũ ongorwo ti niĩ, bas, gũtikĩrĩ mũndũ ũgwĩka atĩa? Ũkũgunĩka. Ũkũgunĩka. Okorwo niĩ ndikũgunĩka. Na ũhoro ũcio gũtirĩ mũndũ ũtawonete, na nĩ tũwonete. Na nĩ ũhoro wĩkĩraga andũ kĩeha. Koguo niĩ ũhoro wa kĩrĩma ndanawaria na nĩ mũĩ ũguo na ndiakĩambĩrĩria ira, ndanawaria mĩaka mĩingĩ mũno. Tondũ na niĩ nĩ ndĩkĩonete. Na o ũguo ndakwĩra, niĩ kuma thirikari ya mũthũngũ, mũthũngũ akĩheana wĩyathi, niĩ ndarĩ 1963 ndarĩ class 7. Koguo ndũngĩkiuga ndarĩ mwana. Na thirikari icio ingĩ ciothe igĩũkĩte, gũtirĩ thirikari itonete. One. Thank you mũno Captain. Na twambe tũcenjie kĩũria tondũ hena ndeto ĩkoretwo ĩrĩ kuo na nĩ ũraumĩrire na ũraria. Ũhoro wĩgĩmainie na kũgĩa na ngũrani gatagatĩ ga kanitha na kĩama kĩama. Na kwĩragwo kaingĩ kanitha ũngĩgwa bũrũri nĩ wagwa. Athuri a kĩama nao harĩ itemi rĩrĩa mũkoragwo mũgĩtema. Na hena mĩario ĩ haha na no ngwende, no nyende twambe tũmĩthikĩrĩrie oro ndagĩka oro ĩmwe tu peke yake. Thiko Rwaka. Mwanake mũnini ũreta provost ya kanitha ũyũ wa St James na St Kwa. Mwanake mũnini akiuga tũthuri tũu tũthiaga kũrĩa nyama cia ngui na gũkũ gĩthaka-inĩ. Tũheane itĩo. Bishop Mũcene wa Mũturi tũheane itĩo. Tondũ itĩo nĩcio igũtũikaria. No mwatangatha mbara nĩ mũkũmenya ona ithuĩ tũtikuĩte ciana. Na kinya atumia acio mũthiaga gũtũruma mbere yao. No tũmere matigũcoka gũka kanitha icio. Tondũ moima kanitha mokaga gwitũ. Na ndigũcoka kwaria rĩngĩ na mũthikĩrĩrie. Tondũ mwaga gũtũthikĩrĩria rĩ, ona ithuĩ tũtikũmũthikĩrĩria. Na ithuĩ ona tũtiĩkaga magongona mũthenya wa kiumia nĩgetha tũhe athuri arĩa mekwenda gũthiĩ gĩthomo mathiĩ gĩthomo. Na ona athuri acio mũkoragwo nao kanitha, ũngiuga kĩama kiume nja, ũngĩtigwo na atumia atheri. Athuri nĩ twaingĩrire kĩama. Na tũtirĩ sorry tũroiga nĩ kũingĩra kĩama, na tũtirĩ kwĩrira tũrerira. Na ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũhĩtagĩria. Na tũhoyaga Ngai wĩ muoyo. Tiga we ũratwĩra tũhoyaga kĩrĩma. Ithuĩ tũtihoyaga kĩrĩma. Tũhoyaga Ngai wĩ muoyo. Koguo tafadhali andũ a kanitha tũheane gĩtĩo nĩgetha tũhote gũikarania. Na ũhoro ũcio ndaria nĩ wakwa. Mũndũ ndagathiĩ kũnegenia mũthuri wa hau hao atĩ nĩ ndĩraiguire mũkiuga. Matinoiga, nĩ niĩ ndoiga. Na ndoiga tondũ nao nĩ manjĩtĩkĩrĩtie ndĩmatongorie. Na ndigwĩtĩkĩra magio ndĩroreire. Athuri thai. Thai rĩngĩ. Thai. Captain, ĩyo nĩ mĩario yaku ũgĩcokia kwĩ Bishop Mũturi. Na niĩ ũmũthĩ nĩ njugaga ndĩ mũgĩkũyũ mũkristiano. Hihi nditimũrano ĩno ĩgĩmainie na kanitha na kĩama, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Wa mbere njuge o ũguo ndoiga hau rĩ, ithuĩ kĩama na kanitha o andũ me wĩra ũrĩa marutaga, o andũ me raini yao. Na ithuĩ rĩ tũtibatithanagia, tiga tũkera andũ ũkai tũmũbatithie. Nao kanitha ndĩheanaga kĩama, koguo o andũ me wĩra wao. Na niĩ o ũguo waigua ngiuga hau rĩ, ndĩrathaitha kanitha metĩkĩre twaranĩrie tũthiĩ njĩra ĩmwe. Niĩ nĩ tũrarĩ na mũnene wa kanitha ĩyo ya Mũturi kũrĩa Maathai-inĩ, hĩndĩ mũraiguire kũrarĩ na igongona inene mũno, Maathai ciothe icemanĩtie, maratuaga anake aya, no ta gũkũ gwitũ ũrĩa tũheaga ndundu kĩama, anake aya anini magatuĩka a ndundu. Rĩu nao acio nĩ hĩndĩ maraingĩragio kĩama kĩa ndundu. Na niĩ he ciana ndatigĩirwo nĩ mũthuri warĩ mũrata wakwa mũno wetagwo Jeno Ngaicerĩ, nĩ niĩ ndĩmaroraga. Koguo kwĩna igongona ta rĩu nĩ thiaga kũmatwara. Niĩ ngĩkĩona mũthuri ũcio mũnene wa Bishop Mũturi ekĩrĩte nguo cia kĩmathai, ena mũthĩgi wake, nĩ ciana ararathima. Arĩkia ngĩmũria atĩrĩrĩ, we rĩ, kumbe nĩ wĩkĩraga nguo icio ũkaruta gĩkũbia kĩrĩa gĩaku kĩnene. Akĩnjĩra o ũndũ wĩ hĩndĩ yaguo. Rĩu twĩ gũkũ tũkĩrathima ciana citũ. Na ndĩramarathima ũrĩa ithuĩ tũrathimaga ciana. Ngĩmwĩra na rĩu rĩ, kũrĩa gwitũ rĩ, mũhũraga kĩama nĩkĩ na kũhũra athuri? Nĩũĩ mũndũ ũcio ũrĩa anjĩrire? Anjĩrire kanitha ndĩrĩ mbara na athuri kana na mĩtugo ya andũ. Akĩnjĩra ona Ngai agĩikaraga na athuri 24. Koguo ithuĩ tũtirĩ thĩna na kĩ? Ahunjia acio anyu a kũu kwanyu rĩ, nĩo me Methĩna. thĩna. Kĩu gĩkĩmeria. Rĩu rĩ, ona gũkũ nĩgetha ũmenye nĩ ũhoro wa ma rĩ, ti andũ othe tũhĩtanagia. Bishop ũyũ githĩ ti wa ACK? ACK wa Nyĩrĩ Bishop rĩ, etagwo Bishop Kagũnda. Mũrata wakwa, na twaranagĩria wega mũno. Akanjũria ciũria nditũ, we Kũng'ũ atĩ nĩ ũruithagia atumia? Ngamwĩra ĩĩ Bishop, ndirutaga wĩra ũcio niĩ, nĩ andũ angĩ metagwo ang'ania. Ithuĩ twĩkaga. Akera ahunjia ake, nĩ mwaigua Captain Kũng'ũ nĩ atũtarĩria ũrĩa mekaga. Ndikwenda mbara rĩngĩ na kĩa? Na kĩama. Wathiĩ Mũrang'a, Bishop wa Mũrang'a anyitanagĩra na athuri. Ta rĩu no igua ndĩrateta mathiko-inĩ marĩ kũrĩa Rwaraka. Haha mũthuri nĩ akua mena mũtumia wake. Mũthuri nĩwe treasurer wa Kiambu County kĩama. Mũtumia nĩwe treasurer wa kanitha wa ACK. Ithuĩ twĩ kĩama nĩ twathiĩ mũciĩ ũcio. Twagũra mathandũkũ merĩ ma kũmathika, twakombora ngari igĩrĩ cia kũmakua, twakombora itĩ 2,000 na hema 6. Tũgacoka tũgatiga mũciĩ ũcio 120,000 cia gũtungata andũ arĩa maroka macaka. Acio nĩ athuri. Kanitha ĩgoka mathiko matigarĩtie thikũ 2. Makoya mathiko makoiga nĩ mao. Tũgĩkinya mũthenya wa mathiko makoiga gũtirĩ mũthuri ũkwaria. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mahe headman, assistant chief, nĩ mahe cibũ, nĩ mahe MCA, nĩ mahe MP, nĩ mahe DO, nĩ marehe DCC. No gwatuĩka mathaa nĩ mathira athuri mati. Niĩ ngamathaitha ngamera atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ, chairman wa gũkũ Kĩambaa wa kĩama rĩ, nĩwe mũrata wake wa gĩtĩ kĩa mbere. Ũrĩa andũ matatiganaga atĩ ũngĩona ũyũ nĩ ũkuona ũyũ ũngĩ. Rĩu tiga ũhoro wa kĩama, ũrata. Nĩguo. Kinya ciana ciao ireretwo hamwe na ngĩmera ona gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩ ũkwaria ona niĩ ndikwaria no mũreke mũthuri ũyũ eke atĩa arie rĩu ti mũndũ wa kĩama arie ta mũra makĩrega makĩrega rĩu rĩ handũ hau hatikuma mbara tondũ niĩ ona gũkĩnyitwo ndanyitirwo ndendaga kũgũtha mũndũ ũcio na mũkwanjũ na mũndũ ũrĩa tũrakarania nake ngwĩciria niĩ ona ona ndiũĩ nĩ wa rika rĩrĩkũ tondũ ona ndakĩrĩ wa rika rĩa ciana ciakwa nĩ mũndũ mũnini no ũcio wacokire gũtwĩra tũthiaga kũrĩa nyama cia ngui gĩthaka-inĩ tũgũkĩaga kũrũa na andũ aya nĩkĩ tondũ rĩrĩ nĩo maratũingĩrĩra ona no ũigua ngiuga atumia aitũ makuaga matumbĩ mũciĩ magakua ngũkũ tũkamongerera mũhothi mathiĩ gũtwarĩra pasta ona magĩthiaga kũmũthambĩria nyũmba anga kũmwĩka atĩa ithuĩ tũtinegenaga nĩ ta twagũranĩire atumia aya nao no nĩ megũcoka maturume mbere ya atumia arĩkũ acio tondũ atumia aya rĩ nĩo matũhũragĩra nguo iria tũthiaga nacio kĩama nĩo matũkimagĩra njũgũ iria tũrĩaga kĩama-inĩ ũcoke ũthiĩ ũkamere ũguo arũme anyu mekaga rĩ nĩ mehia na nĩ mahĩtia na marĩaga nyama cia ngui ndakĩmera tũngĩkĩra atumia acio mũtigũcoka gũthiĩ gĩthomo kĩu megũtũhira kũ kana tũkĩmere moka gĩthomo mũkainũka nao tũngĩkĩrakara no ningĩ tondũ tũrĩa ithuĩ tugaga tũrĩ ahuhũre mahũri koguo tũtirakaraga nĩ gwĩtagwo gwĩka atĩa kũhiũkĩrwo tũhiũkagĩrwo ũgacoka ũkaririkana wĩ mũhuhũre mahũri ũgakĩhorera na ici tũkamenya no ciana citũ no rĩu mũturi rĩ Bishop Mũturi rĩ nake no mũrata wakwa rĩ e kĩũndũ kĩu gĩa kũmenereria kĩama tiwe kũng'ũ ũtwaraga andũ kĩrĩma-inĩ niĩ ndĩmatwaraga mũtharaba-inĩ ũyũ maroragia nyambe njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa gũthiĩ kĩrĩma-inĩ ona Jesu aigua maũndũ nĩ mamũhatĩrĩria mũno athiaga kũhoera kũ Mutha rĩrĩa Ngai onire andũ nĩ maganire mũno rĩ etĩire etĩire Mutha maathani kũ ndahaicire kĩrĩma-inĩ Iburahĩmu rĩrĩa erirwo nĩ ekũruta mũrũwe igongona rĩ etirwo kũ etirwo kĩrĩma-inĩ onao makĩinaga ngĩigua makĩina kanitha-inĩ atĩ ũteithio wakwa umaga na igũrũ atĩ anga ngũrora irĩma-inĩ anga njĩke no gwatuĩka ithuĩ nĩ tũrathiĩ kĩrĩma-inĩ he mũndũ wĩna thĩna na ũhoro ũrĩkũ na thĩna ũcio wĩna thĩna na ũhoro ũcio na ndĩmeraga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũbatithie koguo ndĩ memba ona ndĩ memba wa church ĩtagwo Mũtomo PCA church ona nĩ ndĩ namba na nĩ ndutaga o mwaka iruta koguo niĩ no njarie cia kanitha nĩ tondũ ndĩ memba na nĩ njũĩ ũrĩa kanitha-inĩ gũthiaga no mũndũ ũtarĩ wa kĩama ndangĩaria ũhoro wa kĩama tondũ ndakĩũĩ ũrĩa twĩkaga na niĩ ndĩmeraga wega ngamwĩra atĩrĩrĩ ũkai kĩama-inĩ ũkai tũtikũmũria mũke mũthikĩrĩrie na matũ manyu ũrĩa tugaga na muone na maitho manyu ũrĩa twĩkaga nĩgetha ona tondũ ithuothe tũrakĩruta wĩra ũmwe rĩ wa kũhunjĩria andũ maũndũ mega rĩ ndĩrona no makĩone kaũndũ matwĩre atĩrĩrĩ gaka mwĩkaga ũũ rĩ tigai ĩ mwĩkage ũũ kana gaka rĩ gatiratũkenia na ngoragwo gũtirĩ kĩmenyio ũmwe ũtũire gũtirĩ kĩmenyio ũmwe ũtũire na ithuĩ tũtikĩregete kũrũngwo no kwambĩrĩria gũtwĩra atĩ atĩ tũtigũthiĩ kĩrĩma-inĩ rĩ tũtigũthiĩ kĩrĩma-inĩ rĩ we watwĩra wĩũ na ningĩ rĩ rĩu Kissinger niĩ tondũ mũndũ nĩ atuo mũbea kana atuo na nyambe njarie cia mũbea ithuĩ nĩ twetirwo nĩ mũthuri wetagwo Bishop Jenga John Jenga mũthuri twatigĩte mũno na ũngĩ wetagwo Bishop Caesar Mĩrĩgatimu athuri marĩ arũngĩrĩru magĩtwĩra anake aya tũrakunũra matuĩke abea rĩ amwe ona matirakorwo makinyĩtie mĩaka 30 andũ aya matikahikania na mathiĩ gũtungata kũndũ marĩtwaragĩrwo ndeto cia mĩciĩ mũndũ nĩ mahĩtanirie na mũtumia wake mũndũ nĩ athũkirie mũciĩ megũthiĩ gũtara andũ mamere atĩa na matirĩ magĩa mũciĩ magĩtwĩra andũ aya anake aya no nginya marĩũkagĩra kũrĩ athuri mũkamahe kĩama kĩrĩa twĩtaga kĩa ndundu na mũkamahe kĩrĩra na mũkamera ũhoro ndũnakinya hau mũndũ aikaranga agoka Agoka kĩama. Agoka kĩama nĩgetha athiĩ na mbere na Na kũigua kũmatha. mataro. Koguo rĩ, angĩkorwo kĩama gĩkĩrĩ kĩũru rĩ, kanitha ĩyo ya Catholic ndĩngĩkĩrĩ ya kĩgo. Koguo nĩ ũhinga. Na andũ acio, ta rĩu acio acio rĩu a mwena ũcio witũ, niĩ ndereirwo kwa PCEA, maitũ arĩ mũnene mũno kwa PCEA. Na niĩ njakĩte makanitha maingĩ mũno PCEA, maingĩ mũno. Maingĩ. Ta rĩu ũcio kamwana kau gatũrumaga haha atĩ nĩwe provost wa Saint, ĩtagwo Saint James and something Cathedral haha haha Kiambu rĩ, ya Mount Kenya South ACK headquarters rĩ. Kanitha ũcio rĩ, areĩta provost, ndigũcio ona nĩ arĩ aruta ona ndururu ya gwaka kanitha ũcio. No kanitha ũcio chairman ũrĩa ũratũraga chairman wa mĩako nĩ mũthuri ũretagwo Kĩbuĩ. Nĩ arakuire. No Kĩbuĩ ona kĩama-inĩ ndarekaga tũikare thĩ. Nĩ gwĩtia mũhothi wa kanitha ĩrĩkũ? Ĩyo. Ĩyo. Ĩyo rĩu tũrarumĩrwo. Ĩno tũrarumwo nĩ provost. Ũtoĩ ona kanitha ĩyo yakĩtwo atĩa. No rĩu nĩ atuĩka mũndũ mũnene mũno tondũ wabici yake ĩ ngoroba igũrũ. Na nĩ mwanake mũno. Rĩu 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 nĩ tũroigire tũtigwĩtĩkĩra. Tũtigwĩtĩkĩra. Tũheane itĩo. Ithuĩ tũrĩ a ithe. Ona tũtirĩ a rika rĩao. Ithuĩ tũrĩ a ithe. Matingĩtuĩka atĩ tondũ mũndũ nĩ ekĩra makuo maraya makinyĩte thũng'wa atĩ egũtwarĩria ũrĩa ekwenda. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Koguo hatirĩ mbara ya kĩama na Na kanitha. Nĩ andũ, nĩ andũ binafsi a kanitha-inĩ mena mbara, no na niĩ ndakĩmera, ndamera tũtikuaga ciana. Mũndũ ũkwenda mbara na kĩama, ona ithuĩ tũtikuaga kĩ? Ciana. Tũtikuaga ciana. Captain tũkwamba kũrũgamĩra oro hau twambe tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro. Wona twacokereria he andũ makirĩtie ũguo mũndũ ndarataũkwo akamenya ĩ hihi rĩrĩa kwaria ũhoro wa kĩama kĩama. Gũkerwo kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo anga kenda mũiyũru, anga ciathire ciaikũrũkire. Nĩ mamwe marĩa ingĩenda ũkorwo ũgĩthathaũra. Ngũrani ya kĩama kĩama na kenda mũiyũru nĩ kuga atĩa? Tondũ kwĩna kũrĩa gũkĩrĩkanaga atĩ andũ nĩ megũthiĩ kũgimario na kĩama kĩama kĩrũgamĩrĩire kĩ. Nĩ ngwenda ũtũthererie hau, na ningĩ hena mwaki kana kamweneni karambia kuonekana thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Haha nĩ tũkĩaria ũrũmwe ũrĩa wahutia wa kĩrĩma ĩgĩmaine na handũ anake marathiĩ ũgagĩkora nĩ makĩrehwo nĩ mũtongoria ũmwe, na nĩ ndĩramenya nĩ ũramũmenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia macio ona twacokereria thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ. We mũthikĩrĩria wa Muoroto FM, ndũkagerie kũnyegenyũra mũtambo ũcio, ikara oro hau. Twambe tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro tũgĩcokereria tũkũingĩra ikereka-inĩ rĩa mũthia. Twĩna Captain Kũng'ũ wa Mũigai. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria oro gĩothe, gũthũka kũrĩ mwena wa WhatsApp ya 0798090909 ũkorwo ũgĩikia kĩũria gĩaku. Twambe tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro. Nĩ thaa 3 na ĩkauna na ndagĩka 2.